Nĩ thikũ ithathatũ itigarĩte thukuru ihingũrwo tamu ya gatatũ, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtio nĩ mũkana wa arutani kuuga matigacokereria wĩra nginyanagia thirikari ĩhingie ngirimiti yao ĩrĩa mekanĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. For the union makes us strong. Thengia wa thirikari gũkorwo ĩranĩire gũkorwo kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere nĩguo kũrũgamia mũgomo ũyũ, kĩama kĩa arutani ya secondary KUPPET kiugĩte amemba ao matiracoka na thutha nginyanagia mateta mao na ngirimiti ĩrĩa mekanĩire na thirikari ĩkinyanĩrio. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Njogu wa Mbũi maugĩte na thengia wa gũkorwo mathiĩte igoti-inĩ, thirikari ndĩrĩretĩkĩra gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano wa mwaka wa 2020. Tura expectete na kature iragirira tuheo the second and last phase mweri wa July. No ria twathire bengi twakorire itina facto tutiana riho mbeca icio. Ti mucara turoiga tuongererwo kahinda-inĩ gaka ni uiguano uria twandikanire na thirikari ngirimiti iria twaiguanire nayo na tukideposit in court. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri mateta ma kĩama gĩkĩ no maya, mwandĩki wa KUPPET rũhonge rwa Nyeri Francis Wanjohi akĩũria aciari kwaga kũrekeria ciana ciao tarĩki 26 icoke mathukuru kuona gũtigakorwo na arutani o nginya thirikari ihingie marĩa mendekithĩtie. No twende kwĩra arimũ aitũ meharĩrie tondũ rĩu haha hatirĩ na gũcoka na thutha. No mũhaka maũndũ marĩa tũrenda mahingio na nĩ maũndũ maingĩ na ndingĩgweta mamwe ma marĩa tũkoretwo namo na marĩa tũrauga mahingio nĩgetha tũhote gũcoka wĩra. Rĩu arutani aya mahete thirikari nginya tarĩki 25 mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ gũkorwo ĩkĩrĩte ngirimiti ũiguano ũyũ nĩguo macokererie mathomo. Nĩ CBA last year nĩ kwa negotiatirwo tũbeca tũnini na andũ makĩheo phase 1 na phase 1 ĩyo andũ aingĩ matiaheirwo mbeca icio tondũ ũrĩa gwathire nĩ atĩ magoti marĩa matinagio kĩhinda kĩu ona mathire negative. Mateta mamwe ma arutani aya nĩ makĩria ma arutani 130 kwaga kwambatĩrio ngathĩ, mbeca imwe cia arutani kwaga kũrekererio, hamwe na kwaga kũrĩhĩrwo insurance ya ũtungata wa ũrigitani ona thengia wao kũrengwo mĩcara. Tũiga tũrakarĩte tondũ thirikari nĩ breachete mwena wa contract na nĩkĩo tũroiga mweri 26 cukuru ciothe Kirinyaga na Kenya ng'ima tũtikahingũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Solid for the union make us strong.